Thutha wa MC Zacu gũikio ngono mũthenya wa Friday na gũikinyio igoti-inĩ rĩa Madaraka Law Court kĩroko kĩa ũmũthĩ, harĩa arekereirio na cash bail ya ciringi 100,000 kana bondi ya ciringi 300,000, rĩu ũrĩa ũramũnyitithĩtie ũĩkaine ta Adama wa Mobile Spares nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yatiga aingĩ makĩonana tũnua. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na gĩtũmi gĩake kwaria mĩario ĩyo rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩra gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinyaga kengere. Ndeto cia mwanya nĩ cirĩkĩtie kwĩyumĩria gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa MC Zacu ũrĩa ũkoretwo akĩanĩka mawaganu hamwe na ũtunyani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ aini hamwe na ahunjia, nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Madaraka Law Court ona thengia wake gũikio ngono mũthenya wa Friday egwake mũciĩ. Rĩu ũrĩa ũramũnyitithirie nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yagegia aingĩ. Adama wa Mobile Spares arĩkĩtie gũthitanga Zacu nĩ ũndũ wa kũmũthũkĩria rĩtwa gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩrĩa Zacu athomeirwo thitango yake, nĩ erirwo atĩ kũrĩ mweri 12 mweri wa gatandatũ, nĩ athũkĩirie Damaris Wanjiru wa Mũrĩithi rĩtwa mĩtambo-inĩ wake wa TikTok na akĩaria ũru wĩgiĩ biacara ciake. Thutha ũcio, Zacu nĩ atuĩrĩirwo kũrekererio na cash bail ya ciringi 100,000 kana bondi ya ciringi 300,000. Acokire erwo atĩ ndeto icio ndagagerie gũcieria ona hanini kana aikio ngono rĩngĩ. Agacoka igoti-inĩ mweri 12 wenana nĩguo kũmenyekane the way forward. Thutha ũcio, rĩu Dama nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri na kuuga atĩ, "For the people who have tried to bring me down, you have made me stronger than I was. May those trying to bring you down be a reason for you to gain strength." Office of the Matron, JCM International. Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩgucĩrĩirie maoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa maugĩte atĩ, "Damaris wa Adama Mobile Spares, rudia tena wasikie juu hawasikiangi." Ũyũ nake akamũria atĩ, "What benefit can one gain for bringing you down?" Ũyũ nake akauga atĩ, "It's not people, it's your pride. Some of the posts you do are unethical." Ũyũ nake akamwĩra atĩ, "Mama Metro, siku yako itafika tu." Ũyũ nake akamũcokeria na kumwĩra atĩ, "Uzuri ya huyu imefika kwanza. Everything has consequences. Dama has a golden heart until you are on her shoe. You cannot understand her." Wanawake waheshimiwe. Nake huyo akauga ati, "Rĩu ona Zacu aga kwaria, ithuĩ no tũkwaria tondũ nĩ tũciũĩ."